case in the Law Society versus Wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩrĩo acirithania atatũ Roselyn Nambuye, Patrick Kiage na Sankale Ole Kantai merĩgĩrĩirwo kũheana itua rĩao thutha wa gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũratetia mũtaratara wa rũhonge rwa magoti JSC gũthũrima arĩa marenda gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene. We adjourn the ruling to tomorrow at 9 a.m. I will read it first thing before we commence business for the day's work. Most obliged, my lady and my lords. Mĩhang'o ĩno yatirihirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru kũrĩa ahũranĩri 10 mathũrimirwo mbere ya JSC, mĩhang'o ĩrĩa ĩtũngĩtie ũregani wa mbere gũkĩũrio gĩtũmi kĩa Olive Mugenda, ũrĩa nĩ mũmemba wa JSC aratongoria komishoni ĩno, gũthũrima ahũranĩri acio handũ-inĩ ha Philomena Mwilu, ũrĩa ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũcirithania mũnene kwa ihinda. Oho gũgatuĩka ahũranĩri aya matiaumũkanirie kĩhumo na mũigana wa ũtonga wao rĩrĩ marenda gũtonya wabici ya gũtungatĩra mũingĩ. JSC o hamwe na mũnene wa watho Kĩhara Kariũki marauga mĩhang'o ĩno yaya gũkururia mũtaratara wa kwendekithia marĩtwa matatũ kũrĩ president nĩguo gũcagũra ũmwe ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩa ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.